Uma muthenya wa kwiiturura kuri andu aria matungataga arwaru a murimu uyu wa kuriganirwo na oho gucenjania meciria ma uria motungata ma arwaru aya mangigacirithio. Murimu wa Alzheimer ni murimu wa meciria na nguga ni murimu wa meciria tondu tuhuthagira meciria ta ku record maundu maria marathii na mbere maisha-ini maitu. Riu hari hakinyaga handu mundu akambiriria kuriganirwo, no ti kuriganirwo kuria gwa shafi, ni kuriganirwo riria urona no twarie nawe kaundu kana nguhe irio ucoke uge ndunaria. Koguo ni uhoro wa muno ni uhoro wa kuriganirwo. Inataka kujulisha kuwa mtu ambaye akona ugonjwa huu wa dementia ama ambaye akona dementia anaweza kufanya kazi zake za kawaida, anaweza kusaidiwa na familia, anaweza kusaidiwa na watu wa kijiji ili aweze kujijua yeye mwenyewe na aweze kusaidika katika kifamilia. Kaingĩ rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, andũ arĩa maikaraga nake meciragia hihi nĩ ũkũrũra mũthĩnia, ĩndĩ marigitari maugite gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara, ugwati munene uri ati kihonia gitire kiramenyeka. Nginya bururi uyu ni turona andu mari na nginya ta miaka 45 48 ni maranyitwo ni murimu ucio. Koguo ti kuga ati tondu mundu ni munini ki miaka ri no eke atia ndakunyitwo niguo, no muno wonekaga hari andu aria akuru. Wira wa gutungata murwaru wa Alzheimer ni wendaga wirutiri na wendo munene, kuona no nginya mithiire ya murwaru irorwo mahinda mothe na kuona murwaru no athie na njira na ndaririkane kurie kumite. Wendo ru rukoragwo rurito muno, ni ndorete muthuri wakwa akoretwe murwaru for 10 years na urukire 2017. Rugendo ru rukoragwo rurito tiga na maundu makiria expenses na stigma. Haria riu tuonaga hena undu tofauti ri riria twanoticirie igwo tondu mami uria ekaga ni endete guthi walk no ya ni aimaga muciagathi kinya galleria, so rimwe kuna ni athie ni ora, so andu makabe kuga ati mami wanyu ni agurukite, and ni kigo kiu ya kuguruka ni jiwa ndakaite muno tondu ti kuguruka agurukite. Thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwiri ni yambikite mitaratara niguo kurumbuiania na murimu uyu, ritana riri kurumbuia aria arwaru tutekunoga. Alzheimer uria ni murimu wa meciria uikaine ati no urwarire andu aria akuru, no ni murimu ungirwara mundu wothe. Ngiribotera Inooro TV, Thibitari nene ya Kenyatta, njitagwo Bio wa Wambui.